Maabitha a borithi na arunao a rũhonge rwa ũthuthuria makoretwo makĩgeria kũruta mĩĩrĩ ya andũ erĩ mataramenyeka wega irima-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie aikari a itũũra rĩrĩ na ehĩtũkĩri. Kũringana na komishina wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyĩrĩ, mĩĩrĩ ĩrĩ nĩyo yonekanĩte irima-inĩ rĩu, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio thutha wa kwĩrwo angĩro ya ũragani kwĩranĩra harĩa mamĩteire. Through investigations by our able DCI officers who've worked day and night to crack this, they were shown some spot, an old used well where some two bodies had been dumped. Ĩno nĩ ngero ĩtigĩte mũingĩ wa itũũra rĩrĩ na kĩeha kĩnene, ona gũtuĩka komishina wa Laikipia eranĩire atĩ ũthuthuria Baranginyo nĩ ũratabanio. They were fished out. We are yet to do the scientific analysis of these bodies so that the matter can be processed. Maya magĩkĩka, famĩlĩ ĩmwe nĩ yumĩrĩtie kiugo ĩkoretwo ĩgĩethana na mũirĩtu wao wa mĩaka 16 ũrĩa worĩire cukuru-inĩ wa Washamanic Secondary mĩeri 3 mĩhĩtũku. Mwana aingatwo cukuru, tweragwo thutha wa thikũ 5. Tũgeretie kũmwetha kũrĩa guothe tũngĩhota, tũkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũmwetha na tũtirĩ twamuona. Na niĩ njũkĩte haha nĩ tondũ he mwana wakwa worire o mweri wa 10 na aumire cukuru wĩtagwo Washamanic Secondary. Nĩkuo aingatirwo nĩ principal na kuma ũmũthĩ ũyũ ndimuonete. Njũrũrĩte ngageria gwetha kĩhoto, no niĩ ndionete kĩhoto gĩakwa. Thiĩte gwĩ thirikari no ndirona kĩhoto gĩakwa. Ĩkinyĩtie haha ĩrĩ na mwĩhoko yaya kũgĩa na mweneni wa kũmenya kana mwendwa wayo aya gũkorwo arĩ ũmwe wa mĩĩrĩ ĩyo ĩhithũkĩtio. Niĩ ndiũĩ kana nake wakwa nĩ kũragwo ũragĩtwo agaikio irima. Rĩu amemba a famĩlĩ ĩno marenda thirikari ĩingĩrĩre na ĩmateithie gwethana na mwana wao nĩguo kĩgirĩko kĩao gĩkinye mũthia. Tũkĩhoya ũteithio thirikari ĩingĩrĩre tũteithio tondũ mwana ũcio nĩ aikarĩte kahinda ka mĩeri 3 atarĩ oneka. Na rĩu riboti iria iratũkinyĩra nĩ atĩ kũrĩa itũũra rĩrĩ kũrĩa andũ maroragwo magaikio marima ma maaĩ. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu aikari a itũũra rĩa Karũga marenda thirikari yambatĩrie ngathĩ ceceni nini ya borithi ya itũũra rĩrĩ nĩguo yongererwo maabitha a borithi itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri wa gĩcigo kĩu. O thirikari ĩtũgitĩre no ũgitĩri ũrĩa twĩragĩrwo na ũrĩa tũrĩhagĩra igoti. Police post ya Barario ĩheo thigari nĩheo ngari ya patrol tondũ thigari irĩ kuo na nĩ nyandĩke. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.